Nĩ birigiceni ya kũhũrana na wonania wa mbica cia ũrathoni ngari-inĩ cia mũingĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ bodi ya kũramata thenema magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Nakuru. Birigiceni ĩno ĩtabanĩtio thutha wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo gũkorwo na mateta ma ũrĩa ngari icio ikoretwo ikionania thenema icio ona mbere ya ciana nini. Kama hii sasa inafanya unajua hiyo ni kitu mimi niwaambia. Bodi muziki ama gospel. Akiaria, Dr. Jirma ũrĩa nĩ ũmwe wa bodi ĩno ya ũramati wa thenema kaunti-inĩ ya Nakuru augĩte arĩa ngari ciao inyitĩtwo na mahĩtia maya nĩ megũkinyio igoti-inĩ kana makorwo magĩtungio kĩoho kĩa mĩaka 5. So far we have arrested 8 vehicles. They will be taken to court and charged with exhibition of unclassified content to the public. Jirma nĩ orĩtie mũingĩ kũrutithania wĩra na bodi ĩno ya ũramati wa thenema nĩguo gũtigĩrĩra ihoto ciao itirakĩrũko ona rĩrĩa marahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Every content that is aired in public vehicles should be suitable for every person. Ene ngari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgatĩra ngari ciao marũa nĩgetha makorwo makĩonania thenema ngari-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Are you serious?